Amũkĩra ngeithi ũtukũ ũyũ wa tarĩki 6 mweri wa 5 mwaka wa 2025. Ngehoka atĩ nĩ watindia thayũ na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ: President William Ruto gũtanywo kwanĩrĩra marĩtwa ma andũ arĩa ekwamũra ta mũikarĩri gĩtĩ na makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, thutha wake kwamũkĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ya kwamũra kamĩtĩ njerũ ya IEBC. Riboti ya rũhonge rwa ndari kuonania ũtonga wa bũrũri nĩ ũragũire nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.7 mwaka wa 2024 gũkĩringithanio na mwaka wa 2023, hĩndĩ ĩrĩa ũtonga wa bũrũri wakorire na gĩcunjĩ kĩa 5.7. Ahũthĩrie barabara ya kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ Rwaka, na mũno makĩria matereba, gũteta nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũthĩnio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmabora kumana na gũthũka gwa barabara ĩyo thutha wa KENHA gũtiganĩria waki wayo. Minista wa Labour Alfred Mutua gũtetera mũbango wa thirikari wa kũnyitanĩra na agents gũtwara Akenya makarute mawĩra mabũrũri ma na nja, akiuga ũyũ nĩ mũbango ũteithĩtie harĩ gũthinga mahoro ma wagi wa mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu hĩndĩ o yothe kwambĩrĩria rĩu, President William Ruto nĩ ekwanĩrĩra marĩtwa ma andũ arĩa ekwamũra ta mũikarĩri gĩtĩ na makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na nengerane marĩtwa macio kũrĩ mbunge ya bũrũri ĩmathũrime na ĩmahĩtũkie. Na ũũ nĩ thutha wake kwamũkĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ya kwamũra kamĩtĩ njerũ ya IEBC ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Dr. Nelson Makanda. Hihi President nĩ egũkuruhania mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mbere ya anĩrĩire marĩtwa maya, ta ũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro mendekithĩtie thutha wa Raila Odinga kũingĩra thirikari-inĩ na kĩama gĩake kĩa ODM? Njoroge wa Kĩmani nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thabarĩ ya bũrũri kũgĩa na kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC yerekeire gũkinyanĩra thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũkĩra riboti ya mũthia ũndũ ũmwe na marĩtwa marĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC. Amen. Akĩamũkĩra riboti ĩno thingira-inĩ wa Iregi kĩroko kĩa ũmũthĩ, President nĩ eranĩire nĩ ekwamũra marĩtwa ma mũikarĩri gĩtĩ ũndũ ũmwe na makamishna 6 kũringana na watho, na anengerane marĩtwa macio kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo ĩmathũrime rĩngĩ mbere ya makindĩrĩtwo. Gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩkĩo gĩetereirwo na hĩkĩ nene nũ kwamũrwo gatagatĩ ka andũ 11 arĩa mathuthuririo, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩkithia mũnene wa rũhonge rwa magoti Anne Amandi na ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Charles Nyachae. Ũngĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power Joy Brenda Mudivo, ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte na mwaho wa mũng'ethanĩro makiuga ndagĩrĩirwo nĩ gũthukĩrwo gĩturwa kĩu kuona nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA. Huyu Medivo kwa mfano, yeye uhakika hawezi akiingia mwenyekiti kwa mfano, huyo ni Ruto. Kũringana na watho, President agĩrĩirwo kwamũkĩra marĩtwa merĩ ma andũ arĩa mendekithĩtio gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ nĩguo acagũre rĩtwa rĩmwe harĩ mo. Iturwa cia makamishna 6 nacio irahũranagĩrwo nĩ andũ 111, harĩa kamĩtĩ ĩno ya mwanya yagĩrĩirwo kũnengerana marĩtwa 9 ma andũ arĩa mekire wega makĩria magĩthuthurio nĩguo President acagũre marĩtwa 6 harĩ mo. 2 names will be taken to President William Ruto for selection as the chair of IEBC. Now that is where then they must consult with us. And another, is it 9 names? Yeah, 9 names will be sent to him for selection of 6. as IEBC commissioners. Again, we must be involved. Oho kĩũria gĩa kana president egũkuruhania mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mbere yanĩrĩire marĩtwa marĩa ekwamũra nĩ kĩyumĩrĩtie kuona atongoria a mũng'ethanĩro nĩ merĩga kũruta mũkana nĩ nginyagia Kalonzo agakuruhanio thutha wa Raila Odinga gwĩkĩranĩra ũiguano na thirikari makiuga rĩu ndangĩhokwo kũrũgamĩrĩra mateta ma mũng'ethanĩro. We expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka, who will then gather the others and sit down for concurrence. Sasa Mheshimiwa Raila na chama chake cha ODM wameingia kwenye serikali na yeye na Bwana Ruto wako kwa serikali ya broad. Bũrũri ũkoretwo ũtarĩ na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa itĩna rĩa mũikarĩri gĩtĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati na makamĩcina Boya Molu na Abdi Gulie rĩakinyire mũthia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2023 na makamĩcina Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya nĩ matigĩte wĩra thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũkũ nake Irene Masid agĩtigithio wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya mũthuthuragia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rwa KNBS rĩu nĩ ruonanĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ wathararire kana nĩ wathire thĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 5.7 mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.7 mwaka-inĩ wa 2024. Rĩu riboti ĩno ĩkonania mbica ĩrĩ na ũtiganu na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra atĩ ũtonga wa bũrũri no wĩhandĩte. Na kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi, mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie bũrũri gwĩkora hau mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩ hamwe na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, kuongerereka gwa thogora wa maguta, ũndũ ũmwe na ũrĩhi wa ngombo cia bũrũri. Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ ũrugũria wa riboti ya mumĩrĩra ma ũthuthuria wa kĩwonjoria harĩ mwaka wa 2024 ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũharĩrio nĩ rũhonge rwa ndari rwa KNBS na ĩrĩa rĩu yonanĩtie atĩ mwaka-inĩ wa 2024 ũtonga wa bũrũri nĩ wekururirie harĩ gũkũra ũkĩgwa kuma gĩcunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ igana. Nĩ riboti ĩroneka gũkorwo ĩtatanyĩtwo nĩ thirikari, minista wa kĩgĩna John Mbadi akĩgwatia bũrũri gũkorwo warĩ na mathĩna kĩondo rita arĩ nĩ hamwe na mĩrũrũngano ya mumo wa rika rĩa Gen Z gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. 2024, our gross domestic product in nominal terms, as has been explained by Dr. Bodo, was 16.2 trillion shillings. Kũringana na riboti ĩno, moimĩrĩra maya macũngĩrĩirio nĩ kwaga gwĩka wega ta ũrĩa gwatanyĩtwo makĩria harĩ honge cia ũrĩmi, waki na iganda. Kwa mũhiano, rũhonge rwa iganda rũrĩa nĩ wĩgitio mũnene harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri rũgĩkorwo na gĩcunjĩ kĩnini kĩa 2.8 harĩ igana mũgarũ na matanya marĩa rwaigĩirwo. We have only two choices: either to remain and do business, to have it as business as usual, and find ourselves with no economy at all, or a collapsed economy, or we take action now. Harĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie gwĩkururia harĩ gũkũra kwa rũhonge rũrũ nĩ kũritũha kwa mĩrutĩre ya wĩra harĩ iganda. Kwa mũhiano, harĩ mwaka wa 2024 mũigana wa ngombo iria mabengi maretĩkĩrire kũhe iganda ũgĩkundera kuma ciringi birioni 639.4 nginyagia ciringi birioni 563, ũguo iganda nyingĩ ikĩremererwo nĩ kũruta wĩra wacio. IMF has already released in the month of April the economic outlook for 2025, and clearly it's indicating that we are going to even have a slower global growth of about 2.8%, down from 3.2% in 2024. Rũhonge rũngĩ rũrĩa rũraritũhĩirwo nĩ maũndũ nĩ rũhonge rwa waki rũrĩa rũkoretwo rũrĩ mwĩhoko mũnene kuona nĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya iria nene cia thirikari, kũrĩa rũranyihirie ũhoti waruo wa kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri kuma gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2.3 harĩ igana, makĩria kumana na kuongerereka gwa thogora wa indo cia waki ta thimiti na cuma. The number of housing units completed went down, really down. In 2023 it was 3,357, but in 2024 it was only 1,655. It really went down. Reason being that Here we are talking of what is completed. There are a number of them that are in the process. Ningĩ rũhonge rũrũ no rũratũngirio thĩna wa kwaga ngombo, kuona ngombo cia waki irakunderire kuma ciringi birioni 602 nginyagia ciringi birioni 528, gũkũ nayo ngarama ya waki ĩkĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 2.3 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũmwe rwa honge iria iratongoretie harĩ gũkũra mwaka-inĩ ũcio, umithio waruo harĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũrathire thĩ rũkĩnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 4.4 harĩ igana ũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana mwaka mũhĩtũku. Maize in the last year it reduced. The production reduced from 47.6 bags to 44.7 bags. Onayo mĩeke ya mawĩra harĩ Akenya ĩgacokia bũrũri na ũtonga waguo na thutha, kũrĩa mĩeke mĩerũ ya mawĩra ĩnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana ũkĩringithanio na mwaka wa 2023 kũrĩa mĩeke 782 na 300 arĩ yo ĩreyumĩririe harĩ mwaka ũyũ. Na harĩ mawĩra maya no gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kĩrĩ mawĩra ma kwandĩkwo, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana arĩ mawĩra ma ciĩbarũa. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na thutha wa gwikio ngono na kurekererio muthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, athondeki ana a thenema nĩ megwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia DCI, no indo ciao cia wĩra citinarekererio nĩ gĩko arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ na kĩama kĩa mawakiri LSK makomithĩtie kuona gũtirĩ mahĩtia makuruhanĩtio namo ma gũcũngĩrĩria indo ciao ithiĩ na mbere kũhingĩrĩrio. Ũyũ nĩ ũmwe wa aciari a anake ana arĩa mĩtangĩko yao yambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra kũrekererio kwa riboti ya ceceni ya BBC ya Blood Parliament. Thutha wa kũnyitwo na kũrekererio mũthenya wa Juma kiumia kĩhĩtũku, ũmũthĩ Nicholas Wambugu, Brian Adagala, Mark Denver Karufwe na Chris Wamae nĩ moririo mekinyie wabici-inĩ cia DCI nĩ ũndũ wa ũthuthuria makĩria. His phone is off. You cannot call him. You don't know why. You don't know what he has done. And these are our children. We know them as our innocent children. The DCI summoned them to come to the headquarters yesterday. So we came with them, we represented them. However, the police refused to give them their items back. And this is against the law. There's no order. Once they were released, they were supposed to be given their phones back and their laptops back and their CPUs that they use for work. Thutha wa kũhũngwo mahũri kwa ihinda, anaya nĩ macokire kũrekererio, no na gũkĩrĩ ũguo indo ciao arĩ nĩ hamwe na laptops na kamera itinarekererio, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa LSK gĩkũmithĩtio. And we have heard emphatically from the DCI that there are no summons for that are prevailing in terms of the four individuals. Furthermore, there is no warrant of arrest that has been preferred against any of the four of them. So they are not even persons of interest at this stage. They are not suspects, and we would like them to essentially receive back their properties. Ona gũtuĩka ceceni ya BBC nĩ yarekereirie ndũmĩrĩri na kuga anake aya matiekuruhanire na njĩra o yothe ũthondeki-inĩ wa riboti ya Blood Parliament, kĩũria rĩu arĩ gĩtũmi kĩao kũũrio mekinyie wabici-inĩ ya DCI na indo ciao gũthiĩ na mbere kũhingĩrĩrio. We are asking the director, to look at what he is causing the families and to release those boys and also to release the laptops that they use to do their work. Constitution allows for creative expression, and therefore what we want to say is that allow them to have their property back so that they can continue to earn. Anake aya maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũcabithia wa ndeto citarĩ na ũma. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini, twĩna riboti makĩria ona twacokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable